Mwaka uyu ukoretwo uri muritu ni tondu wa biacara guthie thi ona angi makabutwo mawira. Kumana na undu uyu aingi matire na uhoti wa gukungwira mambura maya ma thiguku ya Christmas ona mwaka mweru. Andu aingi ni aria marerigirira andu a wendi mwega aria mangiuma na njira niguo mamakwetha na kumarehera indo cia kuruga. Aingi ao makiria andu akuru aria matari na kumateithia marauga hatire handu hangi mehoketie. Ngenete ona ngacokeria Ngai wakwa ngatho ni kwamukira thiguku ni ona ndie ndaheo ringi na riu ni ndiraigua ndi mukenu mundu mukenu ndina thayo. Gicigo-ini gia Tetu mwena wa Nyeri andu matiganite maratuira itua ria kurianira na aria marabatara uteithio na kumatwarira irio na indo cia kwihumbira riria mari toro. Tigirira ati onao kwao ni kwanunga gacabaci ni kwanunga kanyama ni kwanunga tuindo tatu twega twa thiguku na kamucere. Uguo umuthi twina turahe thiguku andu kindu 200. Muoroto wao ni gutigirira ni mamahe gitumi gia gukungwira thiguku ino noho kwimathira kirathimo riri turambiriria mwaka ungi mweru. Tukare twendanite turi ithuothe hamwe ta Akenya na hingo teno ya Christmas we winacio he ucio tari niguo undu uria wi bata muno. Na reke njuge thiguku-ini ino ni wega we wina ungihota kurianira kana ungihota guteithia ucio ungi umuteithie na njira iria ingihotekeka. Oho arutwo a thukuru ni mamukirite mabuku ma guthoma ari ta njira ya kumahaririria gucoka thukuru riri matigaritie oro thiku nini tu mahingure thukuru. Ni tugucoka tuhe ciana icio urona haha tukumahe mabuku ma revision tukungwire thiguku turi andu akenu ni undu wa guciarwo gwa Kristo. Aria mari na uhoti marahinyiririo manyite itemi ria gutiririra aria mahinyiririkiire mahinda-ini maya kuri na moritu maingi noho matigirire ati gutire mwana matura-ini maote gucoka thukuru ni tondu wa thina. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.